Ĩĩ, wĩtagwo ũ? Margaret. Margaret. Margaret Naisiae. Na Margaret Naisiae. Ĩĩ. Kawakĩhũma atĩa? Ndihũmĩte. Ĩĩ. Na ndĩrona ta mũrĩ aingĩ, githĩ tiguo? Ĩĩ. Ngai nĩ arakũrathimire rĩu mũrĩ aingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ gakaigana? Gakana. Nĩ gakana? Oh, congratulations. Mũthee nĩ mũgũkĩte nake? Aca. Ĩĩ. Ekuo, eku. Ndamũtigire mũciĩ. Ndũkĩmũgeithie ũmwĩre wĩ gũkũ. Ndakũgeithia Karanja, mũthuri wakwa, na nĩ ngwendete mũno. We, nĩ ũrokeirio ciugo ta icio rũcinĩ katarĩ cia bata mũno. Thank you so much, Mr. Karanja. Twĩna andũ aku gũkũ. Nĩ tũng'ang'anĩte mũno ũngĩgakinya gũkũ, my sister. Na tũkoretwo tũkĩaria nawe na nĩ wakinya finally. Na kũringana na hali yaku, Mr. nĩ Maina. Maina ndeciria kũringana na ũrĩa ũyũ ahana rĩ, ndĩmũthece ambe oime. Githĩ ndũrona ũrĩa ahana? Ĩni, no ngawe ũhana ũguo. Bas, rĩu wanjĩra wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Margaret Naisiae. Margaret Naisiae. Rĩu Naisiae tũkoretwo tũkĩaria nawe. Nĩkĩ kĩũru? Nĩ my mom njethaga. Ĩĩ. Rĩu Naisiae rĩ, nĩ rĩtwa rĩa kĩmathai? Ĩĩ. Nĩ ũrĩ rĩtwa rĩngĩ? Ĩĩ ndarĩ na rĩtwa, ndetagwo Margaret Wangari. Cũcũ akĩnjenjia rĩtwa rĩu akĩnjĩra njĩtagwo Naisiae. Cũcũ wanyu nake nĩ oimĩte mwena ũrĩkũ wa bũrũri? No no mũhĩrĩga wa Mũmathai? Aa, nĩ wa Nyĩrĩ. Magĩũka kĩrĩa na kũu Narok makĩgũra mĩgũnda. Makĩgũra mũgũnda rĩu maikaraga kuo. Rĩu we wekorire na cũcũ kana nĩ woĩ mamu wanyu? Niĩ ndiamũĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mwaciarĩtwo mũraigana? Ndĩ wika. Nĩguo wĩragwo? Ĩhĩ, rĩu niĩ ndacirwo ndĩtwo ndĩ wika kũu kwa baba, no mami witũ eraga baba atĩrĩrĩ, atĩ nĩ aciarĩte ciana igĩrĩ cia mahatha anake erĩ. Anake erĩ? Ĩĩ. Mamu wanyu we oimĩte kũ? Kĩambu. Kĩambu kũndũ gwĩtagwo atĩa? Ndanjĩrie atĩ ndangĩririkana. Kĩambu. Mamu wanyu oimĩte Kĩambu. Ĩĩ. Haya, cũcũ ũyũ mũikaraga nake rĩ, nĩ cũcũ ũrĩa ũciarĩte baba wanyu kana nĩ ũrĩa ũciarĩte mamu wanyu? Nĩ ũrĩa ũciarĩte baba witũ. Bas, ũrĩa ũciarĩte baba wanyu. Ĩĩ. Koguo mamu wanyu mahĩtania atigire kana mũciĩ? Aca, baba witũ nĩwe menya aikaraga Orujoro. Rĩu nĩkuo andigire. Atigire, okay, Orujoro. Ĩĩ. Nĩ kũhĩtania. Mahĩtanĩirie kũu, akĩmũtigĩra mwana. Orujoro ĩkoragwo kũ? Umĩte na Narok taũni rĩ, Okay. Ũcukagĩra na hau handũ hetagwo Ciambei. Ciambei. Ũgatonyera. Rĩu we watigirwo kwanyu? Gwĩ baba. Gwĩ baba wanyu. Na kuo mamu wanyu nĩ arĩ na ciana igĩrĩ? Amwĩraga nĩ arĩ na ciana igĩrĩ atigĩte. Mamu wanyu etagwo atĩa? Wangarĩ. Ndarĩ rĩtwa rĩngĩ? Ndũĩ rĩtwa rĩngĩ? Ndiũĩ rĩtwa rĩngĩ. Wangarĩ. Ĩĩ. Haya, cũcũ wanyu wa mamu wanyu etagwo atĩa? Niĩ ndiũĩ. Haya, he mũndũ wa mamu wanyu ũĩ? Koguo rĩu tũretha mamu wanyu wĩtagwo Wangarĩ. Ĩĩ. Ahikĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo? Ndereba. Baba wanyu etagwo ndereba? Ndereba, ndereba. Na baba ũyũ etagwo Gĩcũkĩ tondũ hĩndĩ ĩyo Ndĩroria atĩrĩrĩ, baba wanyu etagwo ndereba? Etagwo ndereba ona thaa ici. Rĩu haya, tũretha mũtumia wĩtagwo Wangarĩ wahikĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo ndereba, na Wangarĩ oimĩte Kiambu County, na Wangarĩ nĩ arĩ na ciana igĩrĩ cia mahatha aciarĩte agatiga kũrĩa kwao, githĩ tiguo? Ciĩtagwo atĩa? Baba ndoĩ tondũ mami aumĩte mũico wa rami, endagia kĩrabu. Endagia kĩrabu. Mũico wa rami. Makĩonana na baba wanyu? Me mũico wa rami rĩ, atĩ magĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ warĩ na kĩrabu Ũrunjoro, magĩthiĩ marĩ atatũ, atumia atatũ. Mendagia kĩrabu kĩu kũu, mũtumia ũmwe ahikire kũu Ũrunjoro na mami, na ũcio ũngĩ agĩthiĩ. Rĩu mami to mahikanirie na baba kũu monanĩire kũu kĩrabu-inĩ rĩ, makĩhikania, ndaciarwo makĩhĩtania, agĩthiĩ. Agĩthiĩ. Ĩĩ. Ngai. We ũratwĩrorera kana ũratũthikĩrĩria angĩkorwo umĩte Kiambu County, he mũtumia tũretha wĩtagwo Wangarĩ, arutaga wĩra kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo wĩra wa kĩrabu kũndũ gwĩtagwo atĩa? Mau Narok. Mau Narok. Ĩĩ. Na nĩ arĩ na twana twĩrĩ twa mahatha tũhĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mwarĩ akĩrĩ gũkũ, mwarĩ nĩ anenehire na rĩu nĩ atuĩkire mũtumia, githĩ tiguo? Na mwarĩ etagwo rĩtwa rĩa Gĩkũyũ Wangarĩ. Margaret Wangarĩ. Margaret Wangarĩ. Na mamu wanyu etagwo Wangarĩ? Ĩĩ. Aiya. Rĩu Wangarĩ njũrie rĩ, atuĩtwo, we watuĩtwo ũ? Ndatuĩtwo mamu wa baba. Mamu, okay. Na nĩ ndakĩnyita harĩa Wangarĩ iragĩũkĩra igĩrĩ. Koguo Wangarĩ, angĩkorwo nĩ ũratũigua, maũndũ nĩ mathiaga makahĩngĩcana. Watigire mwana kwa mũthuri waku kũrĩa gwĩtagwo Oljoro, mũthuri wetagwo ndereba. Please, ndakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ĩtĩkĩra tu gũka kuonana na mwana ũyũ waku twĩ nake gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Na nĩ warĩ na ciana igĩrĩ cia mahatha cia tũhĩĩ. Ũguo ĩyo nĩyo information ĩrĩa twĩ nayo. Wangarĩ, nĩ wakena nĩ gũka gũkũ gwa Kameme? Ĩĩ, ndakena mũno. Na nĩ ũng'ang'anĩte mũno. Mũno. Nĩ ndona kĩrĩa kĩratũmaga ũritũhĩrwo, no Ngai akĩrĩ mwega. Rĩu ndĩrenda ũrore ka nona kamera ĩno, kamera ĩyo rĩ, warĩrie mamu wanyu, ũmwĩre wĩ gũkũ gwa Kameme, wĩ kwa Njanjo, na rĩu nĩ wanenehire, nĩ ũrenda muonane, mwarĩrie. Haya. Mami, harĩa ũrĩ Wangarĩ, waumĩte Kiambu, nĩ ndĩrakũhoya harĩa ũrĩ, wĩtĩkĩre tu gũka kũnyona, tondũ ũrĩa gwathire we ndũkende kũmenya, niĩ ndakũrekeire na ndirenda, yani ndingĩririkana maũndũ marĩa mahĩtũkire, no ndĩrenda tu nguone na nĩ nguoheire, na please, Saturday tũcemanie haha. Hey, I like that faith. We woiga nĩ Saturday? Saturday tũcemanie haha. Kwa Njanjo? Kwa Njanjo. Wow, we all agree with you, we all agree with her. Na nĩndacokeria Kameme ngatho. Nĩguo. Ambĩtie na Manyarĩ na Nũngari, tondũ nĩ ng'eng'anĩte mwaka mũgima, na ti ũndũ wa kawaida gũkorwo wĩ ũkinyĩte haha, no nĩ ngũcokia ngatho. Thank you so Na much. Kameme na TV na radio nĩ mũciĩ wa mũkenya wothe. Ĩĩ, na Ngai amũrathime. Thank you so much. Amen. Rĩu gagĩũka rĩ, ngwĩciria no Saturday tũtiakiuga nĩ tũgagĩũka. Ĩĩ, Saturday tũgacemania haha. Rĩu gagĩũka gagakora cũwe. Ĩĩ. Karo ũraigua karoka na ndege ya mweri ũrĩkũ? Karoka mweri ũyũ, Saturday tũgakorwo haha. Aya, sawa sawa. Na kangĩgĩũka no ndĩrenda wega. Ũndũ wa naihenya ũtarakinyia January. Okay. Ĩni. Mawĩra mangĩ, okay, nĩ twagĩtĩkĩra na nĩ tũgwĩka ũguo January ĩtanakinya. Na Ngai arotĩĩa wĩtĩkio ũcio waku. Thank you so much. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩ, mũthuri ũcio rĩ, ũkũmũnengera microphone, akũnyitĩre. Na rĩu ndĩrenda ume ũthiĩ warĩrie Nũngari, nĩ egũkwĩra tũgwĩka. Ndiũĩ kana ũkuma botiga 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 botiga. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Na Wangarĩ, Ngai akũrathime. Nĩ ndakenio nĩ wĩtĩkio waku, nĩ tondũ wĩtĩkio nĩguo ũhutagia Ngai. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Tabarĩra nĩ tabarĩra ya Njanjo. Tũrenda gũthiĩ mburĩki na, I mean, ti mburĩki, rĩrĩa tũingĩre ihinda rĩu, ikereka rĩu rĩngĩ. Na wakeiguĩra Wangarĩ aretha mamu wao wĩtagwo Wangarĩ. Na Wangarĩ onake rĩu oimĩte nyina oimĩte atĩ ũkũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kiambu, Kiambu County, na nĩ arĩ na twana twĩrĩ twa mahatha tũhĩĩ. Wangarĩ warutaga wĩra kĩrabu kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ngai no monanĩire na mũbaba wao kũrĩa gũgwĩtwo Oljoro, Oljoro. Koguo na nĩ waigua on Saturday nĩ ũrendekana haha, koguo nĩ na ihenya na ihenya, na waigua nĩ akuoheire. Thank you so much.